Riboti ya mwanya ya muthurimi wa mathabu igie kigina gia githomo miaka-ini na mihituku ya kigina hamwe na kuhithuria thukuru ciamukirite mbeca nini kuri uria ibatie no kuonekete mathenya iguru ria uria thukuru ciamukagira na kuhuthira mbeca ici. Riboti ino yugite thukuru ithatu cia secondary ikoretwo ikiamukira mbeca kaunti-ini imwe handu ha kaunti ithatu ngurani niguo kweherania mbeca ici, undu uria muthurimi wa mathabu arauga ni muhinga hari kurumirira muhuthirire wa mbeca ici. No kuonekete kundu kumwe thukuru irutite kana guthamia mbeca kuma kaunti-ini ya tuition itekurumirira mitaratara iria iheanitwo ni ruhonge rwa githomo. Mubango wa urigiti wa arutwo wa Edu Afya naguo miaka-ini ino ina wonekete wabatie kurihirwo ciringi bilioni 14 no warihirwo ciringi bilioni 16 mbeca iria ni makiria na ciringi bilioni 2 hari thukuru 9,312 cia secondary iria ciarengirwo mbeca na igitumwo kuri Edu Afya, no thukuru 8,846 ciari na arutwo marigititwo. Thukuru icio ingi 466 iria mbeca ciao ciarengirwo muigana wa ciringi milioni hakuhi 274 na igitumwo Edu Afya, gutire na uira wa kunania arutwo ni marigitirwo na gutire na rekodi cia kunania ni mathire thibitari mutambo-ini wa NEMIS. Ruhonge rwa githomo rwatumire ciringi bilioni 13 kuri NHIF no kuringana na NEMIS ciringi bilioni 5 nicio arutwo mahuthirite thibitari. Mutambo-ini wa NEMIS no kuoneketie ati uhoro wigie Edu Afya urauga arutwo 65 marigitirwo nginyagia mweri wa keri 2024 no kandarathi yabatie gukinya muthia Dithemba ya mwaka wa 2026 na mahuthirire ciringi 35,550. Uhoro-ini wigie kigina kia miako, thukuru ciothe iria iroretwo riboti-ini ino gutiri ona imwe yonekete kurumirira watho wa uheani wa kandarathi cia muingi wa 2015 na itire na ruhonge rwa kuheana kandarathi ruri na ataramu ta uria watho ugite. Ngiribotera Inooro TV, ritwa riakwa ni Wangui wa Mwangi. Thank you.